Mwathani agocwo. Muriega rucine. Ya, tukwambiriria mahoya maitu kana service itu yo mothe na kuina rwimbo 72. Aria mena program rodio hau gatagati ka page. Ngai wakwa ningena munoma gicurania we uria utagie wananjata mweri na indo ciothe ciageire nĩ ũndũ wa ũhoti waku ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene okũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga no ndigĩkũgoca irĩma nĩngenagia maitho mũno na karũhu mũno kangenagia ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ningĩ ndaririkana Ngai wakwa kĩheo gĩaku kĩa magegania Jesũ Kristo akuire tũhonoke ithuothe tũkagaĩrwo muoyo ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ũkũrĩte rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ gatũũra ngumagia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Tũgũthoma ciugo cia gũtũtongoria irĩ thĩinĩ wa Jeremiah 29:14. Kũnyona nĩ mũkanyona na niĩ nĩngamũcokia bũrũri-inĩ wanyu ngamũcokanĩrĩria kuma mabũrũri mothe ma kũndũ guothe kũrĩa ndanamũhurunja ndĩmũcokie bũrũri-inĩ ũrĩa ndamũrutire ngĩmũtwara ithamĩrio-inĩ nĩ Mwathani nĩ niĩ ndoiga ũguo. Kĩi tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twanyiha mbere yaku rũcinĩ rwega tũkĩenda gũgũcokeria ngatho Jehova kuona nĩwe ũtũmenyereire wiki ĩyo yarĩkia gũthira Ngai mwega na nĩ ũndũ wa tha ciaku no atũhe kanya kangĩ ga gũka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio nawe Ngai nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũkũgoca gũgũtũũgĩria ona marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa riri na ũgoci wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtuĩka kĩambĩrĩria hamwe na ithuĩ gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro Jehova Ngai mwega. Reke Roho waku mũtheru aiyũire ngoro-inĩ citũ Mwathani nĩgetha tũgĩe na thayũ na tũgĩe na gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we Baba na nĩ wega-inĩ na ũtugi ũcio waku Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Praise team. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nĩ ihinda rĩngĩ twaheo nĩ Mwathani nĩgetha tũke tũmwambararie tũke tũmwĩre nĩ agĩrĩire ona tũmũmenyithie mabataro maitũ. Hallelujah. Wewe
kwenda muthathaiye tu mwire ni agirire mwire ni mwega ni tondu ni akuhotanire mwire ni ahotaga ni tondu ni ari hinya mwire gutiri ungi uhana take my father no agirire Ngai gutiri ungi uhana tawe no agirire muthamaki mwega twanyiha tu Ngai tugo wamparare iguru muno twanyiha tugo gutiri ungi uhana tawe Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkĩte muthamaki mwega nĩguo tũkũmathe tũkĩte muthamaki mwega nĩgetha tũcemanie nawe gĩũke muthamaki mwega ũcemanie na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega Jehova nĩ wega Ngai nĩ wega gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Siria machozi yangu ni wewe wajua Siria machozi yangu ni wewe wajua Siria machozi haya ni wewe Yesu wajua Siria machozi haya ni wewe wajua siri ya machozi haya ni wewe Yesu wajua siri ya machozi haya ni wewe wajua siri ya maisha yetu ni wewe wajua siri ya maisha yetu ni wewe wajua rekei tuhoe Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twoka mbere yaku kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ tũrakwambararia Ngai nĩ tũragũtĩĩa mũno nĩ tondũ we wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ Ngai mwĩhokeku tawe Baba igũrũ na thĩ gũtirĩ kwa iguĩka ũngĩtiga we Jehova nĩ twagũtĩĩa kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ twakwambararia Jehova nĩ twauga nĩ wagĩrĩire Jehova gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ wagĩrĩire tawe gũtirĩ wa kũigananio nawe kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Ngai nĩ wega nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo Jehova nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Baba nĩwe ũtũũraga ũthiũrũrũkĩirio nĩ akerubi ona serafi Ngai witũ nĩwe ũtũũraga ũthiũrũrũkĩirio nĩ ciũmbe inya iria irĩ muoyo Baba nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũtũũraga ũthiũrũrũkĩirio nĩ athuri arĩa 24 Jehova na nĩo tũrenda kũnyitanĩra nao kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Ngai tũkiuga wĩ mũtheru Ngai tukiuga we mwega Jehova tukiuga ni uhotaga tukiuga gutire Ngai ungi uhana tawe tukiuga gutire ungi wa kuigananio nawe tukiuga gutire ungi wa gwetererwo tawe Ngai amukira ngumo gitio na riri Jehova ni turenda gugutia muno Jehova Ngai ni tondu we wi muthamaki wa thamaki ni turenda gukwenyiria muno ni tondu we wi munene wa nene Ngai ni wega Jehova Ngai ni tondu we wi na wa hinya waku Ngai ni we urombire iguru na thi ni we urombire irema na mikuri Jehova mutura muoyo ni wega ni tondu we wi Ngai nduire Jehova we nduri mundu Baba we nduri muraika Jehova we wi Ngai nduire mamutura muoyo etikumbo wombirwo ni we wari kuo Jehova Ngai mahinda magu nagu Baba ni we wari kuo mahinda ma Iburahemu ni we wari kuo mahinda ma Isaka ni we wari kuo mahinda ma Jakubu Ngai ona ni we uri kuo muthenya wa umuthi Jehova ni twagutia Baba Ngai mamutura muoyo ni tondu kiugo giaku Baba Ngai kiugaga we Alpha na Omega
kiambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro Jehova atĩ gĩkauga Baba Ngai maũndũ mothe nĩ magathira thĩ na igũrũ nĩ igakũnjwo cieherio Jehova ona indo iria cirĩ kuo nĩ cigathira no we ũgũtũũra tene na tene Jehova ũthamaki waku ũgũtũũra tene na tene ũtheri na ũthingu waku cigũtũũra tene na tene na nĩkĩo nĩ twakwĩnyihĩria Ngai kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩkĩo nĩ tũrauga nĩ wagĩrĩire Jehova wĩ mũthamaki Jehova ũthamakaga maũndũ mega na manene magekĩka Baba ũthamakaga itina cia thĩ macikenyenya ũthamakaga na kũu kũraihu mũno na igũrũ na gũkũ mĩena ĩrĩa mĩarie nĩwe ũthamakaga nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũnenehia nĩ twakwĩnyihĩria we wĩ Ngai we ũgũtũũra ũrĩ Ngai amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ tuoka mbere yaku Jehova tondũ tũrĩ ehia ona watuona Baba na tũngiuga tũtirĩ ehia ũma ndũrĩ thĩinĩ witũ Ngai no Jehova Ngai mamũtũũra muoyo ũrĩa ũratũĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ nĩ watũĩ even before we were formed in our parents womb King of all the glory Jehova Ngai mamũtũũra muoyo nĩ ũĩ tũrĩ ehia Ngai ona twaciarirwo nĩ aciari ehia Ngai tũgĩkũrĩra wĩhia-inĩ Baba ona rĩu tũtũũraga twĩhagia tũkĩmenyaga na tũtakũmenya no kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ Jehova kĩratwĩra Baba Ngai atĩ tũgũcokerere nĩ tondũ nawe nĩgetha ũtũcokerere ũgatwĩra Jehova Ngai tũtigane na mĩthiĩre ĩrĩa mĩũru tũthiaga nayo Baba Jehova Ngai tũke kĩgongona-inĩ gĩaku Baba tũkũrongoreria mamũtũũra muoyo Jehova Ngai na twagwĩta nĩ ũgatũigua Baba kũrĩa Baba Ngai ũkwĩbangĩte gũtuĩka ũru Jehova atĩ Baba Ngai nĩ wahota kwĩricũkwo Baba Ngai ũtwĩrathimĩre na nĩkĩo nĩ tũka mbere yaku Jehova tũragũthaitha Jehova Ngai ndũgatũhingĩre maitho kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tũragũthaitha ndũgatũhingĩre matũ maku Baba thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaia 59 Ngai witũ ũratwĩra atĩ tiguo guoko gwaku gũtarĩ na hinya atĩ gũtingĩhota gũtũhonokia atĩ ona tiguo maitho maku marĩ na njereria atĩ matingĩtuona atĩ ona tiguo matũ maku Baba Ngai marĩ na njika atĩ matingĩhota gũtũigua no waganu witũ Baba Ngai nĩguo tũmaga ũtũraihĩrĩria Baba tũragũthaitha matũiguĩre tha Jehova nĩ tũkwĩhĩtia Baba nĩ tumĩte wega-inĩ waku nĩ tũthiĩte na njĩra cia waganu mamũtũũra muoyo Jehova Ngai matũ maitũ nĩ mahingĩkĩte nĩ tondũ wa mehia thamiri citũ nĩ ciakuire Baba Ngai nĩ tondũ wa mehia Ngai nĩ wagĩte ũthingu harĩ ithuĩ mamũtũũra muoyo magũrũ maitũ mateng'eraga tu gwĩka ũru Ngai tũtũũraga tũthugundaga maũndũ moru tũiguĩre tha nĩ tũragũhoya tũiguĩre tha Jehova Ngai tũtherie mana thakame yaku Baba Ngai tũmbũrĩa twake rĩngĩ mana wakwa waku Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nawe koguo Ngai witũ wamũkĩra ngumo gĩtĩo na riri nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire Baba gũtirĩ Ngai ũtwendete tawe gũtirĩ Ngai ũtũtheragia tawe Jehova you do not give them the record of our sins my Father and you always led it Jehovah to embrace us Jehovah with your hands of love my Father nĩkĩo nĩ tũragũtĩĩa tũgakwambararia tũkauga nĩ wagĩrĩire amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tũranyiha mbere yaku Baba Ngai na nĩ tuoka Baba Ngai kuga nĩ wagĩrĩire ona gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maingĩ ũtwĩkĩire makĩria nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo nĩ wega nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ Baba nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhonokia na gũtũtũũria Jehova nĩ wega nĩ tondũ ũtũũraga ũtwaranaga na ithuĩ Ngai tũkĩambata irĩma tũgĩikũrũka mĩkuri Ngai ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũragerera mĩaki-inĩ Baba Ngai ona rĩrĩa tũragerera maĩ-inĩ ndũrĩ watũtiganĩria ũthiaga na ithuĩ ũgĩtũmagĩrĩria ũgatwĩra atĩ ndũrĩ hingo ũgatũtiganĩria ona ndũrĩ hingo ũgatũtirika na nĩkĩo Baba Ngai nĩ tũrakwambararia tũgagũtĩĩa nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe gũtũrĩkania Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkuĩra mĩrigo mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ Jehova ũgatũhe icoki rĩaku nĩ tondũ nĩ ihũthũ na nĩ hinyoroku Ngai nĩ wega nĩ tondũ Jehova Ngai nĩwe ũtũheaga gĩa kũrĩa
kuria gia kwihumba na guikara baba ni wega ni tondu ni we tutoraniirie mahinda maya ni wega Jehova Ngai ni tondu ni we tukinyithaniirie haha ugatutua matigari ma muthenya wa umuthi. We worship you this morning, dear Lord. Jehovah Ngai, you have been our Ebenezer, my Father. You have been our helper, King of all the glory. Ni turagutia muno Jehovah Ngai ni tondu wa kumenya baba ati ti hinya witu baba Ngai utukinyithitie haha ni tumenyete ti ugi witu utukinyithitie haha Ngai. Jehovah Ngai ti bia citu mamutura muoyo. It is not about our righteousness, my Father. No ni turenda gugutia na gukwenyiria muno ni tondu baba Ngai ni tuwi kuoete tha ciaku Ngai. Jehovah Ngai manetoe baba Ngai that it is because of the love that you have for us, O Lord. King of all the glory, we know that it has taken your mighty light hand, O Lord, and that is why we worship you this morning, Lord. That is why we honor you, Lord. We adore you, Jehovah. We declare in our hearts that you are Lord, and there is no other God who is like you, Father. Pokea sifa, pokea utukufu, Jehovah. Newega, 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 Ngai. Magotire Ngai ugiwana tawe. Gotire Ngai otwendete tawe, Baba. Amukira ngumo gitio na riri. Niwega ni tondu wa guturehe nyumba-ini yaku muthenya wa umuthi. Niwega Jehova Ngai nginya ni tondu wa gutwarahura thiini wa ritwa ria Jesu. Amukira ngumo gitio na riri. Mahinda maya Jehova Ngai mamutura muoyo. Turenda kuririkana bururi uyu Ngai na turaoneana na kuri we Jehova. Niwega ni tondu wa kuraya mauturutite ta bururi. Niwega ni kuria utukinyithitie Ngai witu. Niwega ni kuria uratutwara Baba. Thank you Jehovah because of preserving us, O Lord. Thank you Jehovah because of protecting us, King of all the glory. Thank you for bringing us this far, dear Lord. Niwega ni tondu wa tongoria itu Baba. We thank you because of our president, my Father. We thank you Jehovah because of his deputy, King of all the glory. We thank you Jehovah because of the three arms of the government, my Father. Thank you Jehovah because of all the people and all the tribes in this country, my Father. We want to thank you Jehovah because of all our 47 counties. Niwega Ngai witu manetuagotea netuakwambararia ukoretwo ri mwihoko witu ukoretwo ri kirigiriro ritu Jehova Ngai gikeno gitu gikoretwo gikiumana na kuri we Ngai. Amukira ngumo gitio na riri. Twahoya thayo baba Ngai bururi-ini uyu. Twahoya wendo na gikeno giaku Jehova Ngai. Twaguthaitha uronekanira Jehova Ngai atongoria itu. Twaguthaitha uromanyitithania na wendo waku Ngai. Twaguthaitha umahe ngoro cia gugwitigira King of all the glory. Twaguthaitha ndukanareke manariganirwo ati we wi Ngai. Baba Ngai umarutite kuraihu ma Ngai. Ndukanareke maikarira ite icio Ngai mariganirwo ni kurio marutite Baba thiini wa ritwa ria Jesu. Twametiria thayo na twametiria ugi toria wahete Sulaimani nigetha makimenya bururi uyu uria ugutwarithio magagwitigagira na magakwenda Ngai in the mighty name of Jesus. Niwega ni tondu Jehova Ngai wa nduriri ciothe iria iri bururi uyu urotuonekanira Baba urotuhe kuiguana na kwendana Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Nawe koguo Ngai witu amukira ngumo gitio na riri. Na riu Jehova Ngai mamutura muoyo turaregana na mibango yothe ya ngoma iria bangite iguru ria bururi uyu. Ngoma ni tukumenyete ati we ukaga kuia na kuraga na no turakwira mahinda maya that not again in the mighty name of Jesus. Turadikire atwe mbere ya kigongona nduri na hinya iguru ria bururi uyu ringi. Nduri na hinya iguru ria thirikari. Nduri na hinya iguru ria atongoria othe. Nduri na hinya iguru ria andu a Kenya thiini wa ritwa ria Jesu. Turadikire Jehova Ngai na magongona maria mambararitio kinyume na wendi waku iguru ria bururi uyu. Twamakura riu Ngai twamatua ngona ni twamaikia mwaki-ini Baba Ngai twakuhandira kigongona giaku na twaria thakame yaku iguru ria bururi uyu. Twaria thakame yaku iguru ria atongoria itu all the tribes of this country, my Father. Twamamijaminjiria na thakame yaku all our 47 counties, O Lord. Twamamijaminjiria na thakame yaku and we decree Jehovah that there is no weapon that is formed Kenya that
us shall prosper in the mighty name of Jesus. No harm will come near us in the mighty name of Jesus. Twadikria bũrũri ũyũ nĩ waku Ngai, na ithuĩ tũrĩ aku Jehova, tũtikũgayanio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bũrũri ũyũ mandũgũitwo thakame Jehova Ngai, bũrũri ũyũ tũtikũninwo Ngai, tũtikũnyitwo mĩgwate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ iria cihũthagĩrwo matikũhũthĩrwo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩario yothe Baba Ngai ya gũtwagithia thayũ tumeinyamazisha katika jina la Yesu. Tuahoya Jehova Ngai that Lord you will rise up, my Father, rise up for this country, King of all the glory. Save us, King of all the glory. Nawe koguo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri ũrotuonekanĩra Jehova. Mahinda maya Baba Ngai o mũndũ arauga kũrĩ na ũritũ wa mũtũrĩre ũrotũiguĩra tha Ngai. Jehova Ngai mamũtũra muoyo nĩ tũĩ we wĩ Ngai ũthaithĩkaga, tũragũthaitha tũiguĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ. Hambararia Jehova Ngai economy ya Kenya, hambararia biashara citũ mamũtũra muoyo, hambararia ngoro cia andũ arĩa othe Baba Ngai mũtũra muoyo cinamĩte Baba, nĩgetha ũcihe mwĩhoko Ngai. Nawe koguo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri. Nĩ wega Ngai, magũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We want to thank you Jehovah because of the church, my Father. Thank you King of all the glory Jehovah because you died on the cross Jehovah because of the church, my Father. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũraya morutĩte kanitha. Nĩ wega nĩ kũrĩa ũkinyithĩtio na kũrĩa ũraũtwara. Tũragũthaitha thiũrũrũkĩria kanitha waku mana thakame yaku. Irigĩra kanitha waku mana rũirigo rwaku Ngai. Ũroingĩra kanitha-inĩ mana ũkorwo ũrĩ Ngai. Morotheria kanitha waku manĩ tũragũthaitha. Ũrowambararia ũrotũgĩria Baba. Ũroririkania kanitha Jehova. The times that we are living, dear Lord. Nĩgetha kanitha maũgũcokerere. Nĩgetha kanitha ũkũigue Baba. Nĩgetha kanitha ũgũtĩe na ũtĩe andũ arĩa ũtũraga ũmatũmagĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai manĩ tũragũthaitha. That Lord Jehovah you raise a church Jehovah that fears you Lord. That walk according to thy will Jehovah. To the glory and honor of your name Father. Nĩ wega Ngai. Nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa makanitha marĩa mothe magwĩtaga we wĩ Ngai wao. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata iria wamũrĩte nyũmba-inĩ yaku na ũgaitĩrĩria maguta. We want to thank you Jehovah Ngai for the Presbyterian Church, my Father. Nĩ tũragũcokeria ngatho because of the moderator Jehovah Ngai na wabici yake Baba. We want to thank you Jehovah because of all the presbyteries. We want to thank you for all the parishes, O Lord. Wega Jehovah Ngai nĩ tondũ wa parish ĩno itũ ya Karatina. Nĩ wega nĩ tondũ wa makanitha marĩa Baba Ngai marĩ rungu rwa parish ĩno Ngai. We want to thank you Jehovah Ngai nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ Baba Ngai. Tũramwambararia na tũkauga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wake. Tũrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte parish ĩno kũmũhĩtũkĩra. Nĩ wega Jehovah Ngai tũragũthaitha ũtuĩke wa kũmuonekanĩra. Ũmũnyite na guoko gwaku Baba Ngai mũtwaranaga nake. Nĩ tũramenya ndarĩ ũndũ angĩhota atarĩ nawe. Jehova Ngai nĩ tũragũthaitha ũtũũre ũmuonekanagĩra Ngai. Ũromũhe ũũgĩ, ũromũhe gũkwĩnyihĩria na gũkũmenya ũromũrũagĩrĩra mbara ciothe. Ma nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ũromũririkana na ũririkane family yake. Jehova tũragũthaitha that Lord you'll meet them at the point of their needs Lord. Kũrĩ ihoya rĩrĩa makũhandĩire Ngai. Ũrotuĩka wa kũmaigua na kũmacokeria kũringana na wendi waku Ngai. Nawe koguo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri. We want to thank you Jehovah because of all our elders, O Lord. We thank you Jehovah because of all the deacons and deaconesses, my Father. We want to thank you Jehovah because of all the group officials, my Father. Ona tuamaneana na kũrĩ we Ngai. Tũgagũthaitha ũrotuĩka wa kũmonekanĩra. Ũrotuĩka wa kũmerũhĩria hinya mahinda maya Ngai. Ũroinamũra ngoro cia Baba Ngai kũrĩa manainama nĩ tondũ witũ Jehova. Ũromatũra Baba Ngai ũmambararagia na ũmatongoragia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai makĩrutaga wĩra ũyũ Jehova. Maheage ũũgĩ waku mamũtũra muoyo. Ndũkanae gũkareka marutage Baba Ngai na meciria mao na ũũgĩ wao. Ĩndĩ Baba Ngai ũkarekaga Baba Ngai mũtũra muoyo magũcũthagĩrĩria nĩgetha ũkamatongoragia. Nawe koguo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri. Ona ũmaririkane na ũririkane mĩciĩ yao Baba. That Lord will bless them King of all the glory and expand their boundaries, O Lord. Nawe koguo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ikundi ciothe cia kanitha Ngai. Kuma the children ministry Jehova Ngai
kinya ikundi cia andũ arĩa agima ona nĩ tũrakwambararia baba Ngai nĩ tondũ wa all our district oh Lord Jehova Ngai mũtũra muoyo and even all the members oh Lord tũragũthaitha Jehova Ngai ũngĩtĩkĩra baba Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ ũtũra baba Ngai ũtwambararagia na ũtuongagĩrĩra hinya baba Jehova Ngai ndũkanae gũkareka matũcoke na thutha Jehova Ngai na makĩria nginya ũtũkũrie baba Ngai na ũreke baba Ngai ngoro citũ cigakwĩriragĩria cigakũhũtagĩra na igakũnyotagĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona ithuĩ tũririkanagie mahinda mothe that you are God Jehova Ngai no tũririkanie atĩ baba Ngai nĩwe hakuhĩ gũka nĩgetha baba Ngai tũkaigaga nguo citũ cia kĩhiko baba Ngai cirĩ theru nĩgetha mahinda marĩa ũrĩũka kũgĩra kanitha waku tũtikae gũtuo nda nĩ karumbeta gaku Ngai nĩ wega Ngai gũtirĩ ma Ngai ũngĩ ũhana tawe twerũhĩrie hinya mahinda maya tuongerere wĩtĩkio mamũtũra muoyo to the glory and honor of your name Father nĩ wega Ngai magũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ na gũtikagĩa na rĩu Jehova Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũrehire mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ wega nĩ tondũ wa service ĩrĩa ĩrĩ mbere itũ tũramĩambararia na kũrĩ we Jehova nĩ wega nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ tũretĩkia baba Ngai atĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ baba Jehova Ngai nĩ ũgũtuonekanĩra Jehova Ngai na nĩ ũkũigua mathaithana maitũ Ngai tũtingĩhota tũtarĩ nawe na nĩkĩo nĩ tũrahoya roho waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũrahoya baba Ngai maũndũ marĩa mothe tũkũhoya gĩikaro gĩkĩ makorwo marĩ ma gũkũgocithia nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ nginya wa kiugo kĩrĩa baba Ngai ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ baba Ngai mũtũra muoyo ndũrekagĩrĩria kiugo gĩaku gĩgagũcokerera ora ũguo gĩtahingĩtie kĩrĩa ũtũmire ũkĩrekererie ndagũthaitha Jehova Ngai ũrakĩrekereria na njĩra ĩrĩa we mwenye ũngĩenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na makĩria ũhingũrie ngoro citũ na meciria maitũ ma mũtũra muoyo nĩgetha kĩone handũ ha gũikara na gĩkũre na gĩtuĩke gĩa gũtũteithia na gĩteithie baba Ngai arĩa baba Ngai ana kũrĩa matokaga kanitha na weka ũguo ma Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri ririkana mũkĩheani Ngai wakwa mũhũthĩre ta coro baba Ngai gũkinyĩria ndũmĩrĩri yaku baba ũromuonekanĩra Jehova ũromũteithia ũromũthiũrũrũkĩria na thakame yaku Jehova Ngai anaria kiugo gĩaku rĩngĩ no nĩ tũrekĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũmũhũthĩra na njĩra ya magegania na njĩra Jehova Ngai ĩrĩa ona ithuĩ tũkũ-understand Ngai na weka ũguo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri rĩu Jehova Ngai gĩũke ũtwarane na ithuĩ tũrahoya roho waku mamũtũra muoyo atuĩke baba Ngai wa gũceracera gũkũ Ngai tũrahoya kwoguo baba Ngai gĩikaro gĩkĩ we woneke reke riri waku wonekane Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ambanĩrĩria na ithuĩ Ngai witũ ũthie na ithuĩ gĩtagatĩ-inĩ na rĩrĩa tũrĩrĩkia no tũrĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku twahoya macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ amen ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũ igũrũ tũhe mũthithũ ici cia gũtũigana no tũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra na matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani agocwo rĩu tũgũthiĩ harĩ presentations twambĩrĩrio nĩ church choir. Church choir yarĩkia Christian education. Okay.
Reke tumahurire ruhi rwega, please. Tuinerwo ni Christian education. All members of Christian education, including arutani. Mwathani agocwo kanitha. Tweta Christian education. Niturenda kuina rwimbo rwa kugoca Ngai. Rwimbo ruru ni rwa kingiriama. Ruraria uhoro wa theme itu ya muthenya wa umuthi. Tukiuga ati ni tuririire Ngai muno muno muno. Nake ni atuiguite na agatucokaniriria. Mama join. All teachers, non-teaching staffs,
Dwale the marutawira mashukuru muketo ine. And all members, you know you are shapers of this country. You shape our children, you have shaped us. Okaito ine hamwe, umode ni muthenya wanyu. Nyita guoko Baba rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nyita guoko Baba rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Ndĩna maũndũ maingĩ ndĩ wiki niĩ ndĩhota ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku ndĩ haha ũndongorie. Ndĩna maũndũ maingĩ ndĩ wiki niĩ ndĩhota ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku ndĩ haha ũndongorie. Nyita guoko Baba rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nyita guoko Baba rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Kuona nĩ wahonokirie kaingĩ niĩ ndĩkoraga ngĩkwĩhia we Ngai ndeithia ngwende ngwathĩkagĩre. Kuona nĩ wahonokirie kaingĩ niĩ ndĩkoraga ngĩkwĩhia we Ngai ndeithia ngwende ngwathĩkagĩre. Nyita guoko rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nyita guoko Baba rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Ihoya rĩakwa Ngai nĩ gũtwarana nawe ndikwenda gũgaconoka ndegetwo nĩwe mũnyũmbi. Ihoya rĩakwa Ngai nĩ gũtwarana nawe ndikwenda gũgaconoka ndegetwo nĩwe mũnyũmbi. Nyita guoko Baba rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nyita guoko Baba
wega muno nĩ marabatara rũhĩ rũngĩ rwega. Tũgũcoka kũinĩrwo nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Karo Macharia. Karo Macharia. Karo Macharia akĩhoya rwĩmbo. Mwathani agocwo kanitha. Kwa marĩtwa nĩ Caroline Muthoni na nĩngwenda kũgoca Ngai na rwĩmbo na nĩngũteithio nĩ Mwangi na ngwĩhoka nĩ mũkũrathimwo. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno. Njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Ũtĩkago magegania na ndũndĩhagio nakĩ. Nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩ Ithe wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru. Njetereire gatũrũme Ngai. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba ũkĩnjigue. Rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ. Na niĩ rĩu nĩngũkenera ũhonokio waku. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Nĩ ũtugi wa nyoni wĩtigagĩra Ngai. Ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa niĩ ndetĩkirie. Ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. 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 Nakĩo gĩcunjĩ kĩu kĩa wĩini tũkũhingĩrwo nĩ praise team na macoke matũtware kũrĩ mass choir.
turugame nĩ hinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai tondũ ithuĩ twĩ muoyo na twĩna hinya, twĩna moko, twĩna magũrũ, twĩna tũnua na makĩria twĩna meciria mega. Ithuĩ tũgakorwo tũtigithũkanĩtio nacio marwarĩte, acio matangĩhota gwĩka ũndũ. Ithuĩ twĩna hinya, Ngai tũgoce Mwathani. Ay, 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 ay. Einagira Ngai wakwa, einagira Ngai wakwa, einagira Ngai wakwa, matuko makwa, einagira Ngai wakwa, einagira Ngai wakwa, einagira Ngai wakwa.
Ngai arona thimo mo anyu nĩ tondũ wa ũgoci ũcio. Kiugo gĩake kiugaga harĩa harĩ ũgoci nĩho Ngai onekanaga. Bwana asifiwe. Rĩu tũgũthiĩ kũigua ũhoro wa kwanĩrĩrwo manĩrĩra. Mwathani agocwo. Mwathani agoci. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Ngasa forum kidogo. Njĩtagwo Elizabeth ngĩmahwa mũce. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia thĩinĩ wakwa. Nĩ amenyereire na akanjĩka wega. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndĩragathĩrĩria rĩĩtwa rĩake na ngauga nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ngoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũgoce Ngai twĩ hamwe, tũmwambararie ona tũmũmenyithie mabataro maitũ na makĩria ona kũigua kiugo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda ũhũgũkĩre mũndũ ũcio mũrigainie nake mwĩre ũmũthĩ nĩ gĩthomo gĩa Christian education. Nĩ ngoya mweke ũyũ nyite ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ageni othe metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Twĩna ageni aingĩ mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩtũma appreciate ageni othe mũigua karibu mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũra appreciate na njĩra ya mwanya. Nĩ ngũria deacons metĩkĩre kũgeithia ageni acio marũgamĩte nĩgetha maigue me mũciĩ mũno. Na njĩra ya mwanya nĩ tũranyita ũgeni arĩa matũgeneire kuma mena wathe wa kũigua. Twĩnao haha tondũ twathomithirio mũthenya ũcio ũngĩ maikaraga hamwe na ithuĩ na gũtirĩ ũndũ matangĩhota gwĩka ona makorwo matiraigua. Mahota kũ-follow service na ũhoro wa interpreter ũrĩa menake. Ndĩmwĩre inyuothe ageni mwĩ karibu mũno arĩa mangĩkorwo moka gũkũ nĩ ũndũ wa kwĩyandĩkithia wa gũikara meyandĩkithie thĩinĩ wa wabici citũ waumĩra mũrango ũyũ nĩ gũkora secretary hau. Arĩa nao mokĩte tuo mũthenya wa ũmũthĩ twamatũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani metĩkĩre kũkinyia ngeithi citũ. Nĩ tũranyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ tũramera me karibu mũno thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Tũmendete. Ngai amarathime na meke wega. Tũkũnyita ũgeni mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Evangelist Jesse wa Iriũko aumĩte kũrĩa Ndũgamano Congregation Ithe Parish Nyeri Presbytery. Ũigua karibu mũno nawe thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Karatina ũgĩtũhe ndũmĩrĩri ya Mwathani nĩgetha tũmĩigue na twĩke kũringana na ũrĩa Ngai ekwenda. Nĩ ngũnyita group on duty mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Christian education. Nĩ tũmwendete tũkenete nĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa gũka gũtungata mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũkũria kanitha mwĩtĩkĩre kũmasupport thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩo mara observe kiumia kĩao. District on duty mũthenya wa Sunday nĩ Emmanuel District. District fellowships district citũ ika fellowship tao mũthenya wa Wednesday tuna Shalom District magacemania kũrĩa Shalom Cloud Muthua Rental at 5 p.m. Mũthenya wa Thursday twina Macedonia gũkũ kanitha-inĩ nayo Emmanuel magacemania mũciĩ kwa Milka Gĩthenya na nĩ thaa 11. Fridays twina district ya Ebenezer, twina district ya Jerusalem, Jordan icio ciothe igacemania gũkũ kanitha-inĩ 5 p.m. Ũtugi igacemania gwa Penina Mwangi ũrĩa ũikaraga Gadu Girls High School thaa 11. District ya Baraka magacemania kwa Mr. Mwai kũrĩa Brufari. Peniel magacemania mũciĩ kwa John Macharia ũrĩa ũikaraga kwa Mbare ya Moya at 5 p.m. Shunem
magacemania kwa Rose Waja Mwangi opposite the church. Neema magacemania muciĩ kwa Mĩrĩngũrũ opposite AFC Wamu building at 4:45 p.m. Tumaini magacemania AP Chapel na Bethlehem nao magacemania kwa Redia wa Moyo roikaraga gĩa Kairũ hakuhĩ na harĩa police station nĩ thaa 11. Nĩ tũgakorwo na home church mũthenya wa Sunday no ĩroka mweri 19 March 2023 na district citũ igacemania tao. District ya Shalom igakorwo na home church yao kũrĩa Shalom Cloud kũrĩa Mũthua. Macedonia magacemania Youth Hall gũkũ kanitha-inĩ. Emmanuel magacemania gũkũ kanitha-inĩ Main Church. Ebenezer magacemania gĩa Kairũ harĩa hakuhĩ na Old Gachũgũ Nursery ho magacemania. Ũtugi nao magacemania kwa Mr. and Mrs. Nyafric. Jerusalem magacemania muciĩ kwa Godfrey Mũriũki oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Chifo o kũrĩa Jambo opposite Thairad. Jordan magacemania muciĩ kwa retired elder Redia wa Maĩ. Baraka magacemania kũrĩa Burubari kwa Anne Mwai. Peniel magacemania muciĩ kwa Mrs. Machine ũrĩa ikaraga kwa Mbare ya Moya. Shunem magacemania muciĩ kwa Mr. and Mrs. Mũriũki Gakuhĩ na rĩtwa rĩngĩ oĩkaine wa Gakuhĩ kũrĩa Jambo. Neema nao magacemania muciĩ kwa Ruce Njoki oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Rahisi kũrĩa Karĩ Ndũndũ. Tumaini magacemania AP Chapel harĩa Burubari. Bethlehem nao magacemania Bethlehem Clouds kũrĩa gĩa Kairũ. Ũguo nĩguo district citũ igacemania na nĩ morĩtio na gĩtĩo magetĩkĩra kũraise 30,000 K. PCMF recruitment drive no ĩrathiĩ na mbere. Arũme othe maramenyithio metĩkĩra kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra PCMF na mekwĩyandĩkithia harĩa he church secretary witũ. Atumia Women's Guild nĩ marorio metĩkĩra gũcemania thutha wa service ĩno kũrĩa Guild Hall. Nĩ gũgakorwo na Ladies Fellowship kũrĩa Karura next Sunday kana Sunday ĩno ĩroka mweri 19 thaa 8. Nĩ tũgakorwo na Thanksgiving service kana service ya gũcokia ngatho mũthenya wa mweri 26 April 2023. Nĩ gũgakorwo na seminar ya athuri a ndigwa na atumia a ndigwa na single parents na ciana ciao. Ĩgakorwo mũthenya wa Saturday mweri 25 March 2023 ogũkũ Karatina PCA Church kwambĩrĩria thaa 3. Mũramenyithia atĩ grupu icio 3 grupu icio 4 igakorwo na gĩikaro kĩa mwanya mwanya matigathoma me hamwe. Koguo andũ mathiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ tondũ wa mũthenya ũcio. Nĩ ngũthoma kĩmenyithia kĩ haha gĩa kiumĩte parish itũ. Ngũgĩthoma na Gĩthũngũ tondũ nĩguo kĩandĩkĩtwo. In reference to CAC session meeting held on 25th February 2023 at a minute number 11/25/2/2023, it was resolved that no district or church group should open an account, a separate bank account, or keep their own money out of the local church account for parish account. If there is any such account existing or money held by any member, it should be closed immediately and the money handed over appropriately. Kĩmenyithia gĩkĩ kiumĩte kũrĩ session clerk Karatina Parish. Nĩ gĩa kuuga gũtirĩ ngurubu yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩhingũrĩte account ona kana district account ciothe
ithiaga through the local church. Kuma kuri Simlo Seeds Company ni maratumenyithia ati ni magakorwo na muthenya wa Farmers Field Day ugakorwo ri Friday no eroka mweri 17 wa gatatu 2023 na ni magakorwo na training ĩrĩa gakorwo gĩthomithia arĩmi ũhoro wa ũkũria wa mĩmera na ũhoro wa mahiũ ĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ ĩkinye thaa 6 na inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni arĩa othe marĩ ũhoro ũcio wa kũrĩma. Appreciation, twĩna appreciation kuma kũrĩ Esther Kamindo nĩ aramũcokeria ngatho tondũ ũrĩa mwamũnyitĩrĩire hingo ĩrĩa arekaga video shooting na ya rwĩmbo rwake nĩ aracokia ngatho tondũ ũrĩa mwamũteithĩrĩirie kauga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Hena appreciation ĩngĩ kuma kũrĩ family ya Patrick Wachira Mwangi nĩ aracokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũranyitĩrĩire family ĩyo hĩndĩ ĩrĩa maratigĩtwo nĩ ũmwe wao Nancy Wangũi Wachira akauga nĩ arakenire nĩ ũrĩa kanitha ĩramũsupportire na akauga Ngai amũrathime na mwĩke wega na agacokia ngatho na bahasha ya 2,000 shillings. Ngai amũrathime tondũ wa gũthikĩrĩria. Hau nĩho tũgũkinya matangatho maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. God bless you. Christian education, mwaria wa Christian education. Mwathani agocwo kanitha Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩrĩithĩtwo mwaria wa Christian education rĩtwa rĩakwa nĩ Jackson Ndirango. Makĩria moguo Jesu na niĩ tũrĩ ndũgũ nene. Niĩ nĩ mwandĩki wa Christian education mwaka ũyũ na koguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega. Itanathiĩ mũno ndigĩtĩkĩrio nĩ patroni witũ na njĩtĩkĩrio nĩ chair lady no njũrie ofici ĩyũke haha nĩguo mũkĩmĩone. Ofisi ya Christian education moke haha nĩguo mũkĩmamenye. Kĩndũ mahe meyuge. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Alice Mathenge nĩ patron wa Christian education. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Lilian Wandirito nĩ ni chair. Bwana asifiwe. Jerry wa Mwangi vice chair. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Purity wa Kimari vice secretary. Tumahũrĩrwo magĩikara thĩ. Ĩyo nĩ ofisi ĩrĩa tũrutaga wĩra nayo na Christian education nĩ ĩthiĩte wega biũ. Nĩtũracokeria Ngai ngatho mũno mũno. Moto itũ nĩ atĩ my people are destroyed for lack of knowledge. Tondũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Ĩrĩ thĩinĩ wa Hosea 4 kamũhari ga 6. Wa mbere kuma desk ya secretary nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ kũrĩ Ngai nĩ gũkorwo nĩ atũtwarĩte wega thĩinĩ wa Christian education. Tugakorwo tũkĩũmĩrĩrio maũndũ marĩa mothe tũgeka Ngai tũkamuona arĩ mũrata witũ wa hakuhĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa bata mũno na ngatho nyingĩ igathiĩ kũrĩ LCC itongoretio nĩ Elder Wambũgũ na acio angĩ nĩ matũnyitĩrĩire na njĩra nene nĩ tondũ matirĩ manoga hĩndĩ ĩrĩa twanameta. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho members a kanitha nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũmwĩtaga tũrĩ na project kweli nĩ mũkaga mũgatũ support na njĩra nene.
ona nginya tha ici ona ndirero program ni cithirire koguo program haya ni muciigurire ngai amurathime muno muno ona twana kona project nyingi mukoretwo muri hamwe na ithuĩ itakwenda kũrigana ati mwaka ũcio ũngĩ nĩ mwahotire gũtũhe mbeca nĩ mwatũheire ngiri magana merĩ ma ĩmwe na nĩ tũhotete gwĩka kũhũthĩra mbeca icio nĩ tũhotete gwĩka tũmaũndũ kana maũndũ nĩ tũhotete gũsupport mũirĩtu ũmwe thĩinĩ wa cukuru ĩtagwo Gatuge Girls Secondary School na agĩkorwo nĩ athiĩ na mbere na mathomo make no kũmũnyitĩrĩrwo hanini tondũ ndingĩkĩhota tutirĩ na all the resources no nĩ kũhĩtũkĩra mbeca icio tũhotete gwĩka ũguo nĩ tũhotete kũrĩha nĩ twahotire kũrĩha ceci ya parish na tũgĩkorwo tũtarĩ na thirĩ nĩ kũhĩtũkĩra mbeca o icio na mũthenya wa twarĩ na sports evangelism nĩ twahũthĩririo mbeca icio tũkĩhota kũgũra refreshments iria mwatũ supportire biũ mũkĩiyũkia project iyo na mũgĩtũgũrĩra maĩ na soda na tũindo tũngĩ twakĩendagia hau Ngai amũrathime mũno kũhĩtũkĩra mbeca icio nĩ twahotire kana nĩ twahotire mwaka ũyũ wa 2023 kũrutithia diaries cia PCA na mũragĩciĩgũra na koguo nĩ kũhĩtũkĩra mbeca icio mwatũhete na Ngai amũrathime mũno tondũ wa nginya gwĩtĩkĩra gũtũgũrĩra diaries icio last but not least nĩ twahotire gũtwara a member a Christian education retreat kũrĩa tũtihotire gũthiĩ kũraihu mũno tondũ tũtiakĩrĩ na mbeca icio nyingĩ no at least nĩ twahotire gũthiĩ kũrĩa Aberdares nĩ kũndũ kwarĩ kwega andũ nĩ mokire na andũ magĩkorwo na ihinda rĩega biũ ona mũngĩkĩmona harĩa ũguo nĩ mũrona marĩ they had a good time nĩ mũrakĩona although ndigũkiuga twĩkĩrĩrwo volume nĩ mũrona andũ acio marĩ na very good time there mwaka ũyũ itanya ritũ nĩ gũkorwo nĩ kũmũhoya atĩ mũngĩtĩkĩra gũtũhe indo cianyu tuote kuona mbeca 400,000 nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ mangĩ o ta macio na wa mbere nĩ tũngĩenda kwambĩrĩria nginya library gũkũ kanitha-inĩ twĩna project ya kwambĩrĩria library nĩguo tũhote kũũmĩrĩria andũ kana kũmahe promote a reading culture in our church kũngĩkorwo na motivation materials here in the church andũ magoka magathoma andũ magoka magathoma other materials that are very important we encourage even the other people to come here and they study the word of God and twina project ya kwambĩrĩria library thĩinĩ wa kanitha na ũhoro ũcio ũngĩhotithio mũngĩtĩkĩra gũtũhe mbeca mũthenya wa ũmũthĩ tũkũhota nginya kũrĩha ceci tũkorwo tũtarĩ na nginya thirĩ na no tũgũthiĩ na mbere na gũsupport ciana iria ciena mabataro kana iria a needy child kũhĩtũkĩra mbeca icio mwetĩkĩra gũtũhe na kũringana na project iyo tũrambĩrĩirie ya kũrutithagia diaries cia PCA tũngĩenda atĩ tũthiĩ na mbere na project iyo ndĩgatuĩke ya kũhoerera kana ĩtuĩke ya gũkinya mũico mwaka ũyũ na nĩ ihoya tũrahoya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwĩtĩkĩre tu mũndũ kũrikarikia guoko mũhuko-inĩ wake atũhe mbeca nĩguo tũhote gwĩka maũndũ macio mothe ngenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe twamwĩta nĩ mũkaga nĩ mũtũsupportaga project twambĩrĩria nĩ mũciũyũkagia na njĩra nene na ndio na ũmũthĩ ndĩgũkorwo exceptional mũkorwo mũgĩtũnyita guoko mũgĩtũmĩrĩria na Ngai wa muone agũthiĩ na mbere na kũmũrathima tũgĩthiĩ na mbere na serve together in Christian education Ngai amũrathime mũno tũgĩthiĩ na mbere kũigua ũrĩa Ngai arenda amen. Thank you, Jackson. Chair. Mwathani agocwo. Umuthi ta Christian education twina special guests me haha mbere Wĩkorwo nĩ ũrarora harĩa screen-inĩ nĩ njũĩ nĩ ũrona mũndũ ũramatarĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ngũmoria marũgame nĩgetha ndĩmahe kahinda nao mauge marĩtwa mao
na tondu Grace haha ni agututwara hau. Mwathani agocwo. Amen. Jito Grace Muthoni wa Mwaniki kuma Rititi Parish no ndirari wa guku Karatina. Ndina awa matio ikwaria lakini anawaambia hai. P-E-T-E-R N-D-A-B-U. Anaitwa Peter Ndamu. Amewarahisishia, anaitwa hivi N. So ukimwona umsalimie atajua ni Ndumu. Mpigie makofi. Mahauragirwo ruhiu. Yeah, every day is a learning. Hello. Jina lake Lydia Wangeshi. Lydia Wangeshi. Ukimwona anafanya hivi, ukimsalimia hivi atasalimika. This is Lydia. Praise God. All the time. K-E-N-N-E-D-T-H M-W-A-N-G-I. Kenneth Mwangi. K. This is Kenneth. Alipewa hiji ya ndevu. Kenneth. Hello. God is good. And all the time. P-E-T-E-R-K-A-I-K-A-R-I-U-K-I. Peter Karaoke. Hii ni sign name. Juu ya kadimpo. Thank you very much. Na mimi wakanipe instead ya kuambia Grace Grace nafanya hivi. Nilipewa hii juu nilikuwa napenda kuweka nywele hivi. Grace, may God bless you. Thank you so much. No turathoma no cio niguo wira wa Christian education gukorwo tugithomithia. Riu ithio muthi tutiathoma. Wathoma atia? Ni twathomire hello, ni twathoma ruhi na ni twathoma God is good all the time. Ndoneo. Ni wega muno. Uguo niguo turenda ti kanitha witu umuthi andu aria maguturoragira ng'enda-ini ni magukorwo makiigua na makimenya uria turauga umuthi tondu Grace haha na ni aramonia na ciiko
koguo arĩa othe matwĩroragĩra nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ tũkũgĩa na andũ angĩ aingĩ makũtũ join kanitha wa Karatina tondũ ona angĩkorwo matiraigua nĩ marona na makamenya ũrĩa kĩhunjio kĩrathiĩ na mbere. Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Grace nĩ mwarimũ na nĩ athomithanagia. Ũguo ũngĩkorwo wĩna mũndũ kana nawe mwene ũngĩenda gũthoma sign language, Kenyan sign language, no umuone na nĩ agũgũthomithia na mawĩra maya rĩu mekuo. Ithe tiguo ona ciana citũ no tũ encourage mone Grace mathome tondũ ũyũ nĩ wĩra mũndũ angĩrĩra. Thank you so much. Diaries nĩ mwerwo tũrĩ onacio ũmũthĩ tũgũciendia na special offer ya 200. Itigaire just a few. Welcome. Thank you. Thank you. Appreciate her. I do the make it here. Thank you. Thank you. Thank you. Oguo. Thank you. Want to start? Thank you. Wonderful. He tumana mugeni ungi muthuri gwita haha. Okay. Kandira kuona muthuri ni ndugu riu muthuri uyu kana brother eno iratuire kwa Wainga irona Wainga ti mwega arauga kwenda Jesu. Mwathani agocwo akwenda Jesu. Wonderful. Wonderful. Arahonokia district-inĩ arauga nekwenda kumbũra ati Jesu ni mwathani. Wonderful. Clap for this brother. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndĩna gathĩna wa gathauti kidogo mũkũndũ nyũmĩrĩria. Rĩu niĩ hakwa njĩtagwo Peter Mũirũrĩ na thomagĩra district ya Sharon. Rĩu ndoka kuga ũrĩa Ngai anjĩkĩire tondũ kũrĩ mũthenya wa gatatũ rĩrĩa twagũmanĩte hĩndĩ ĩyo nĩguo ndacemanirie na Jesu na ngĩmwĩtĩkĩra atuĩke mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ndĩrĩ o mũhonoku na no ngũthiĩ na mbere na kũmũrũmĩrĩra. Ngai amũrathime mũno na inyuĩ. Tukiuge acia Ngai ahoro mũrathima Ngai akũrathime brother. Tungata Ngai kwa Ngai nĩ kwega. Amen. Amen. Na wewe hau ndũrĩ wetĩkĩra Jesu ndũrĩ gĩtaigua no kũmia kĩongo we itikira mwathani. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nginya hau twakinya nĩ tuonete Ngai. Ndĩna maũndũ merĩ ingĩenda kuga. District ĩrĩa ĩkagomana gĩikaro gĩkĩ Sunday makambĩrĩria kuma English service nginya Kikuyu service. Ĩyo nĩ district ya Emmanuel muthenya ũcio wa home church. Koguo home church itũ tondũ ndĩ wa district ĩyo tũgakorwo gũkũ ũguo. Koguo arĩa moka kiumia gĩa Gĩthũngũ bado no tũgakorwo kuo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo wĩrĩtwo njuge nĩ atĩ Christian education to ya arutani peke yao. Koguo wewe wĩ hau na no wende kũjoin timu ĩyo ya Christian education nĩ wĩtĩkĩrĩtio. Koguo hau nĩho ngwendaga mu understand to ya arutani peke yao. Bwana asifiwe. Rĩu tũgũthiĩ na mbere naguo ũhoro wa kũhoerwo ciana ciumĩre haha mbere nĩgetha ũrĩa ũracihoithia ahoithie na nĩwe Elder Maina. Mwathani agocwo nĩ tũrũgame. Wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu. Twana tũhiũhe, twana tũteng'ere. Ga Jesu yu mwema Yesu, yu mwema Yesu, yu mwema Yesu.
Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema. Itugurira twitikitie ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe mbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni muirietu wa Mariamu wagire ihu ni undu wa Roho Mutheru akinyarirwo hindi ya Ponto Pilato akiambu muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu ni ariukire akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kou oke guku acirithia aria me muoyo na aria makuite kinijitikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo iguano wa andu aria atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo moyo utagathira. Amen. Twana ni turenda kuhoya rekei tuhoya. Awa muthingu tunyihite kigongona-ini giaku Ngai ino ni nyumba ria wamurite Jehova Ngai na nigetha wambararagio Jehova Ngai na nigetha uri ungiumana na njira aingire mucii uyu waku Ngai agie na thayu na agirire maundu-ini make ni tugugucokeria ngatho ni undu wa ciana ici cie mbere itu Jehova Ngai giki ni kiheo giaku mwathani uheanite kiri kirathimo kiega kiria kiumana na kuri we Ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu nginya ona aciari ni umahete kirathimo kiu kiega mwathani turi kigongona-ini giaku twahoya kirathimo iguru riao ona twahoya kirathimo iguru ria ciana ici Ngai ati ona igikora mwathani cikare iri wega-ini waku Jehova Ngai ucionagiririe njira na nigetha itikaume wega-ini waku Ngai na itikone uru mwathani rathima aciari hao magicie mathira ona magicie tara ona magicie hekirira ni undu wa ugima wao ni tugucokeria ngatho mwathani ni tondu ni uciui okana gokwan okana na ni ui mahoya mako ona ni ui meririria mako Jehova Ngai ririkana ciana ici na njira nene uciirathime na meririria mao ona uciirathime na wendo muingi Ngai ona ithuĩ twĩ kanitha mwathani twahoya kĩrathimo gĩaku na nigetha tukorwo turi irerero rĩega rĩa ciana ona twĩ mĩciĩ-inĩ Jehova Ngai tukorwo turi kĩonereria kĩega harĩ ciana makĩria mwathani Jehova Ngai twahoya kĩrathimo gĩaku na nigetha mwathani twagĩrĩre maitho-inĩ maku na nigetha mwathani ona indo iria ũngĩtũhe mwathani tũciĩmenyagĩrĩre na nĩ ũndũ wa irathimo iria ũheanĩte nĩ ũndũ wa ciana Jehova Ngai twahoya ũgitĩri waku thĩinĩ wa mĩciĩ ona twahoya ũgitĩri waku harĩ ciana twahoya ũgitĩri waku kanitha-inĩ waku Jehova na nigetha kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kĩrwe kĩone ha gũikara na kĩrute wĩra mwathani rathima bũrũri witũ Jehova Ngai o ta ũrĩa wanahoywo nĩ mabũrũri mangĩ Jehova Ngai ũkamarathima ona ithuĩ nĩ ihoya tũrahoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Jehova Ngai atĩ mwathani ũheane kĩrathimo gĩaku na njĩra nene Jehova Ngai ona itũũra rĩrĩ ritũ mwathani ũtũhe kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai tũkwenda gũgũtĩa ona tũkwĩnyihĩrie na nigetha mwathani tuonage wega ona ũtugi waku tũrahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua o thĩinĩ wa Kristo Jesu we mwathani witũ amen. Tuthiĩ Sunday school. Asanteni sana. Nĩ hinda tũgũthomerwo maandĩko ma mũthenya wa ũmũthĩ rĩa mbere rĩ kuma Jeremiah 29 verse 1 to 14 na rĩu rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra Romans chapter 8 verse 18 to 28. Bwana asifiwe.
Mwathani agoco otoguo twandirirwo ithoma ritu ria muthenya wa umuthi rikuma ibuku ria Jeremia gicigo ni 29 muhari wa mbere okinya wa 14 nena. Muthomi ni Rose wa Kamau, mutumia murekere mehia make ni Kristo. Ngimwitikira nake akinjitikira ngamuturira na ngeriri ya gwika wendo wake na nigetha ngatwika wa kuona na ugatwika mugai wa moyo wa tene na tene. Hamwe na uguo ndi mwarimu na nikio ndi haha ngithoma thenyi-ini ria education nithomithitie miaka itikairie thuku nini thuku hihi ndiku itingitarikana itingitarikana no tusitare na mathaa riu miaka 40 na kuma ria ndatwikire mwarimu na ndikire hakuhi ona ni gwitigira mbeu njithi wira kuringana na haria Ngai akuhotithia na ni nguthoma tondu ndaigua maratathi makirikano ni matiga kuhumburio. Atiriri maya nimo mohoro maria mandikirwo marwa-ini maria Jeremia munabii atwarire athuri aria matigarite maria matigarite andu aria nikwanjiriria ringi. Atiriri maya nimo mohoro maria mandikitwo marwa-ini maria Jeremia munabii atwarithirie athuri aria matigarite andu aria maunduritwo na agitwarithiria athĩnjĩri Ngai ona anabii ona andu aria angi othe aria Nebukadnezaru atahite akamaruta Jerusalemu akamatwara Babuloni. Na riri ni thutha wa riria Jekonia muthamaki ona ne mahinda maria Jekonia muthamaki ona nyina wa muthamaki ona andu aria mehokeirwo wira wa nyumba yake ona anene a Juda na Jerusalemu ona afudi ona aturi makorirwo marikitie guthenga makauma kuu Jerusalemu. Namo matwarirwo ni Elsa wa Shafani na Gemaria wa Hilika aria Zedekia muthamaki wa Juda atumire Babuloni kwi Nebukadnezaru muthamaki wa Babuloni. Marwa macio moigite atiri Jehova munene wa ita owe Ngai wa Israeli ekwira andu othe aria matahitwo o acio datumire matahwo matwarwo Babuloni marutwo Jerusalemu o wakirei nyumba na muciture ninge murime migunda mucoke murie maciaro mayo wehikiriei aka maciare anake na airetu ona airetu anyu mathire aka nao airetu anyu mureke mahikio nigetha maciare ihi
na airetu onao niguo mukingihe kou nikio mukingihe kou muno na mutika nyiha nyihe wa mugwanja nige musharie ohoro wa ati itura reu ndamutwarire mwatahwo regie na thayo mukere hoere he Jehova ni undu thayo uria ugakorwo itura riu niguo ugatuma ona inyue mugie na thayo. Mwari wa kanana nigukorwo Jehova munene wa ita owe Ngai wa Israeli ekuga o menyai mureke anabii anyu aria maturaga thiini wanyu ona andu anyu aria maturaga mamuhenie ona kana mugatuirie ohoro cianyu ona kana mugwatirie iroto cianyu iria murotaga ni undu ni uhoro wa maheni ni uhoro wa maheni mamurathagira o makigwetaga ritwa riakwa tinie ndemareketie oguo niguo Jehova ekuga. Muhari wa 10 ni undu Jehova ekuga atiri miaka 70 iria itoretwo Babuloni yahingari nigoka kumurora niguo ndimuhingirie ohoro wakwa mwega uria umukonie na undu wa gutuma mucoke kundu guku nigukorwo ni njui meciria maria ndiriciragia uhoro-ini wanyu o meciria mathayo na ti mauru nigetha ndume mugie na kirigiririo gia ati uhoro wanyu niukagira thutha-ini. Oguo niguo Jehova ekuga. Muhari wa 12 na ni mukagayagira na mucokage kuinamirira muhoe na nie negamuigua ninge nimukanongoragia na nimukanyona o hindi iria mugakoragwo munongoreirie na ngoro yanyu yothe. Wa 14 niguo wa kurikia nie na nire nigonekaga ni inyue. Oguo niguo Jehova ekuga. Ona ninge ohoro wanyu wa gutura mutahitwo ningaugarura ndimucokererie ndimurute nduriri-ini ciothe ona ndimurute kundu guothe kuria ndamutwarithirie. Oguo niguo Jehova ekuga. Na ningamucokia o handu haria
ndamũrutithirie rĩrĩa mwatahĩtwo. Na Ngai witũ arathime ithoma rĩa mbuku yake theru na tũre agocagwo. Ũcio nĩguo mũthia wa ithoma ritũ rĩa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 8. Aroma 8 kuma kamuhari ka 18 nginya muhari wa 28. Kuma kamuhari ka 18 nginya 28. Romans 8 verse 18 to 28. Orege ni kumuthomera tutago Jackson Dirago. Yesu ni mwathani. Rekei twambĩrĩrie. Amure ngũkĩona atĩ mĩnyamaro ĩrĩa tũgĩaga nayo hingo ĩno ndĩrĩ kĩene ona hanini, ĩkĩgerekanio na riri ũrĩa tũkirie kũguũrĩrio ũtuĩke witũ. Tondũ indo ciothe iria ciombirwo itũire o cietereire kũguũranĩrio gwa ciana cia Ngai, igĩcũthagĩrĩria irĩ na mĩĩto mĩnene. Nĩ ũndũ ciũmbe icio na tondũ ciathĩrĩirwo atĩ itũũre ciagĩte kĩene-rĩ, itiathĩrĩirwo ũguo ciendeire cio nyene, no nĩ ũndũ wa ũrĩa waciathĩrĩire cikare ũguo kũrĩ na wĩrĩgĩrĩro. Tondũ-rĩ, ciũmbe icio cio nyene no ikohorwo ciume ũkombo-inĩ wa ũhoro wa kũbutha ikinye ũhoro-inĩ ũrĩa ũtarĩ wa ũkombo ona hanini, o ũrĩa ũkonainie na riri ũrĩa ũkaheo ciana cia Ngai. 22. Amu nĩtũĩ atĩ ciũmbe icio ciothe o nginya rĩu itũire icayaga o hamwe, ikĩiguaga ruo ta rwa mũndũ wa nja akĩrũmwo. Na to cio ciki, no rĩrĩ, ithuĩ arĩa tũrĩ na mũtũũrio wa maciaro ma roho, ithuĩ no tũcayaga ngoro-inĩ citũ thĩinĩ, o twetereire hĩndĩ ikinye ĩrĩa tũgakorwo tũtuĩtwo ciana cia Ngai, na nĩyo hĩndĩ ĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩgakũrwo ũkombo-inĩ. 24. Nĩ ũndũ-rĩ, twahonokirio harĩ na wĩrĩgĩrĩro, no rĩrĩ, kwĩrĩgĩrĩra kĩndũ kĩoneku-rĩ, kũu ti kwĩrĩgĩrĩra kũrĩ. Amu kĩndũ mũndũ ekuona-rĩ, agĩcoka gũkĩrĩgĩrĩra atĩa? No twakorwo nĩ twĩrĩgĩrĩire kĩndũ tũtekuona-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ gweterera tũgĩetagĩrĩra o tũkirĩrĩirie. 26. O ũndũ ũmwe Roho nake nĩatũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya, nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya, no Roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo. 27. Nake ũrĩa ũtuĩragia ngoro cia andũ nĩamenyaga ũrĩa Roho ekwenda kuuga, nĩ gũkorwo athaithanagĩrĩra andũ arĩa amũre kũringana ona ũrĩa Ngai endete. 28 nĩ wa mũico. Ningĩ nĩtũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai, nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa athugundĩte eke-rĩ, maũndũ mothe nĩ mateithanagia hamwe mamarehagĩre kĩrathimo. Ngai arathime kiugo gĩake gĩtheru.
We appreciate them. Thoma Gikuyu ti undu ukoragwo wi muhuthu. Ona urarituhira nginya arutani. Bwana asifiwe. Riu tuguthie hari uhoro-ini wa kuina rwimbo rwa kuhaririria ngoro citu nigetha tuigue kiugo. Rwimbo rwe namba 225. Turugame. Gutura ngoshaga mwathani wakwa, ciĩranĩro ciake nĩacihingagia, we nĩwe wa kũgocwo igũrũ, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Mwathani nĩ twagucokeria ngatho, nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watuhe ithe witũ tũgũthikĩrĩrie tũkũigue, nĩ tondũ waraga metha andũ aku marĩ ho ithe witũ. We nĩwe Ngai witũ, nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, ona nowe mwĩhoko witũ Ngai. Tuoka twĩ mbere yaku tũnyihĩte Mwathani, tũkĩhoya tha ciaku igũrũ ritũ. Tũteithie Mwathani ihinda rĩrĩ rĩtuĩke rĩagĩrĩru Ngai, ria gutucerera umwe witũ Mwathani Ngai, na nigetha ciĩranĩro ciaku Ngai ituĩke cia kũhinga harĩ umwe witũ. Nĩ tuoya kanya gaka karĩ kagĩrĩru Ngai gũkwamũkĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ĩtĩkĩra gũka gũikarania na ithuĩ, ona wĩtĩkĩre gũtũrathima. Ngĩtigwo njarĩrĩrie kiugo gĩaku Ngai, ndĩrahoya gwathwo nĩ Roho waku Mũtheru, ona gũteithio Ngai kwaria kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Rekei tũikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngeithia angĩkorwo nĩ ũranyona. Ndenda ũgarũrũkĩre ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ ihinda rĩa kũrĩa. Najua ni wakati wa lunch. Praise the living God. So you prepare your appetite. Nĩ tondũ nĩ tũkũrĩa irio cia kĩroho. Mwathani arogocwo. Harĩ ũmbo twainaga atĩrĩrĩ, cariai Mwathani hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, indi no nĩo njagĩrĩru na theru, waigua mũgambo wa Jesũ ũmũthĩ, tiga kũmia ngoro nĩ mehia, wĩcirie nĩkĩo wete Ngai, ciothe iria ũrĩ nacio, ona iria we wendaga, ona we mwene, ciothe mũrĩa Ngai woguo cokerera Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Irioko Jesi. Jesu nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie na akandũria wega-inĩ wake. Nĩ ndĩramũkenera na ngamũgoca mahinda-inĩ maya igũrũ rĩa kũmenya atĩ niwe wĩkĩte ũguo mũtũrĩre-inĩ wakwa, ũhoro-inĩ wa kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Njugaga niĩ ndiarĩ mwega, no nĩ Ngai wake wathondekire ngĩka atĩa ngĩagĩra. Bwana Yesu asifiwe sana.
garukira ucio ngi mwire nawe ndwari mwega ni Ngai wakire atia wa guthondekire. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, ameniokoa. Nigucokia ngatho ni tondu wa kuheo kanya giikaro giki thiini wa kanitha uyu kuhunjia kiugo kia Ngai. Njokerie ngatho tongoria wothe wa kanitha uyu kuma mutungatiri na athuri a kanitha ni tondu wa kanya gaka, na makiria njokerie Ngai ngatho because this is his appointment. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Paul akiuga kiugo kia Ngai nikio hinya wa honokani. It is the power of salvation. Nikio gituhaturaga maundu mothe maria makoo matuohete, maundu maria makoragwo magitugitira hinya. Ni kiugo kia Ngai gitweheragiria macio mothe, ni kihingagia wendi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ko ndirahoya ihinda riri twetikire gutwarana kiugo-ini kia Ngai. Let us listen to the voice of God. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndenda ko imagine ko maybe our president ni egukaga umuthi. I believe tugiikarite tutegete ki matu tuigwe kana mutu ni ukugwa, tuigwe kana maguta ni mekugwa, na tuigwe ria agwika atia agwika. Praise the name of the Lord. No cio ni wira wao, but there is more than that in God. Praise the name of the Lord. There is a package Ngai aharagiriria o muthenya nigetha o mundu egwatire kiria gigiake. No ngoro iria yetagirira iyo no yamukagira. Mwathani arogocwo. Ko ndenda wire ucio ngi gia na wetereri. Praise the name of the Lord. Omothe ere education Sunday tuli na theme iria Ngai atuhete nenaria uhoro wa gucokererio, being restored. Praise the name of the Lord. Gucokererio. Die kana ore weciria uhoro wa gucokererio, being restored. Gucokereria niki? Gucokereria ni guthondeka maundu makinyanire uria magiriire. Praise the name of the Lord. Guthondeka maundu makinyanire uria ki to its perfection uria magiriire. Na ndeciria ithuothe tondu tumite matura turi magana tugeka maria mangi, wanakora kinya mundu akiuga ndenda gucokereria rugiri ruriku ruru, to build the broken walls so that that wall will be perfect. Praise the name of the Lord. Ona wanakora mundu agicokereria nyumba egite na miatuka nigetha nyumba iyo ikiatia irugame. Kugu uhoro wa gucokererio, it is taking us back to the original plan that was perfect. Praise the name of the Lord. Mufango wa Ngai uria mukinyaniru. Ngai ndagikorwo ambire indo atari na mufango ki wake. Na nikio kinyeraga Jeremia, I think Jeremiah 18, ati nie ndingihota kumumba ta mumbi wa nyungu. Can't I build you, mold you in my own design? Praise the name of the Lord. Ndingihota kumumba angiko mumbi wa nyungu ni ari hinya iguru ria riumbari ona nie tohote. Praise the name of the Lord. Na nikio ni wega hindi ria toka nyumba-ini ya Ngai, let us be ready to be amended by God. Twiharirie thingo iria momoku, miturire iria mithuku icokererio ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ukithoma thiini wa buku ya Luke chapter 19:44, ungiruti hau 41 wathi ni uguthoma. Hindi ria Jesu akuhiriirie Jerusalem, kirikanio kiugaga akirira, he cried. Niki giatumaga Jesu arire? Ni undu wa kurora the destruction that was facing Jerusalem. Ni kurora kunyaririka kuria guguka ki Jerusalem. Ngai ndari hindi akenagio ni mathina maria tugeragira, because he gives a way out. Mwathani arogocwo. Na kirira kiuga, o Jerusalem, o Jerusalem, mungiwi maundu maria marehaga thayu
If you knew the things that bring peace, praise the name of the Lord. No kimera todo mutia menyire hede ya mwathani ya mushereire, you'll be destroyed. Mwathani ya rogosho. Muto mutia menyire God's visitation, you'll remain, you'll become destroyed. That can only theme Christian education. Ati adwa kwa mora ngane kwa gake omenyo tugera kumenya mahinda ma gucererwo ni Ngai, tugera kumenya mahinda ma gucemania na Ngai, gucaria Ngai. Mwathani no guturirira tu akauga, oh, I wish you knew the timing of God visiting you. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ihinda rĩa gucererwo ni Ngai nĩ rĩrĩ. This is the time of God's visitation. Ni tondu ni ihinda rĩa gucokererio. Mwathani arogocwo. Ni ihinda rĩa Ngai gutucokereria. Gucokereria miturire itu ikinyanire. Bringing us together for his perfection. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. I believe gotire mundu tagereire maundu arona kundu Ngai agikatia akimucokereria. Some of us are in wilderness of different kinds. No Ngai ari ha nigetha tucokererie. Mwathani arogocwo. Undu uria wahanĩkĩire Israeli during the time of Jeremiah is that the walls of faith were broken. Thingo cia wĩtĩkio nĩ cieherete. Maandĩko maugaga atĩ Aisiraeli mambĩrĩirie kũhoya ngai cia mĩhianano. They even conducted human sacrifice. Makĩambĩrĩria kinya kũruta andũ magongona. Magĩtiganĩria Ngai wao. Mwathani arogocwo. They forgot their God. No ngĩthoma thĩinĩ wa Deuteronomy chapter 6 verse 4. Musa akĩarĩria Isiraeli. Amerire, hear O Israel. Igua inyuĩ Isiraeli. Jehovah Ngai nowe Ngai. Praise the name of the Lord. Jehovah Ngai nowe Ngai. Mumwende na ngoro cianyu ciothe na meciria manyu mothe na hinya wanyu wothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jehovah Ngai nowe Ngai witu. There is no other God. Praise the name of the Lord. So the people of Israel magikinya handu makigĩa na ngai ingĩ cia mĩhianano. Na nĩ makanĩtio makerwo hĩndĩ ĩrĩa mũgathiĩ bũrũri ũrĩa wa Canaan, mũmenye mũkahoya ngai cia Canaan. Mũmenye mũkariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wamũrutire ũkombo-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũmenye mũkariganĩrwo nĩ mawĩko ma Ngai. How many times we forget the doings of God? Praise the name of the Lord. Nĩ maita maigana wanariganĩrwo na ngariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai anjĩkĩte. Wahoya Ngai agakũhe ũkariganĩrwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo nĩguo Isiraeli mahanire makĩriganĩrwo nĩ Ngai. No nake Ngai tondũ nĩ wa tha nyingĩ ndamatiganĩirie. Akĩambararia mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Na nĩ wega tũmenye Jeremia etirwo nĩ Ngai. And he was given a commission. Athiavarie onuhe ashoke yake. Praise the name of the Lord. So the formula of God was to destroy, to demolish all the altars of the devil, evil altars, and then rebuild a generation. Praise the name of the Lord. Possibly at the end of it all, it is with good intention that God has for us. Praise the name of the Lord. Akira Jeremia da koi utana boda yake amaitogu. Gaimia da kweheria Jeremia maodo ine maadira ciao.
nigetha ndukaugaga nie ndi wa mbari ya Isiraeli, nie ndi wa mbari na. Ngai akimwira you only belong to me. Ndakui utanaciarwo. Tari mundu angioka kwire atiriri Wanjiru, ona mamigu atana guciara ni ndakui. Arenda gukwira atia? Arenda kweheria mamigu okay? Hau etuguo. Arenda gukweheria ndira-ini icio cianyu nigetha amuthikiririe, and that he may take the original message to the people of Israel. Mwathani arogocwo. Ohoro wa witikio nduri corporate issues. It is you and God. Praise the name of the Lord. Ciana itiokaga, andu anyu matiokaga, tondu Ngai arakwira Mwangi ndakui ona utanaciarwo. So God planned and prepared for you even before you are born. Praise the name of the Lord. Ngai agicoka akira Jeremia, hindi iria Isiraeli magataho nie ni ngakugitira. Mwathani arogocwo. No ngithoma kĩrĩkanĩro nĩ kuona hĩndĩ ĩrĩa Babyloni yokire kũhũra Jerusalem, Jeremia ndatahirwo, atigirwo Jerusalem. Nĩ tondũ Ngai akũgitagĩra ona hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati. Praise the name of the Lord. Because nĩ tondũ gũtũũra gwaku ti maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Jeremia ona guoka gũtahanwo, we atigirwo agĩthiĩ na mbere na kũgoca. We are not subject to the situations. We are not subject to occurrences if we believe in God. Akirwo Israeli nĩ magatahwo na nĩ magatwarwo nagatuo ngombo no ngakũgitĩra. Mwathani arogocwo. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩ ũngĩthoma nĩ ũkuona atĩ Ngai akĩra Jeremia erĩ andũ aya matigĩtwo Jerusalem matikaume kũu tondũ nĩ meciragia kũũra itũũra riu. Nĩ mendaga gũthiĩ Egypt. No, nĩ mendaga kwehera because they had their own ambitions. Nake Jeremia akĩmera atĩrĩrĩ, mũngĩkararia uge wa Ngai mume gũkũ Jerusalem, ũru ũyũ no ũkamũrũmĩrĩra kũrĩa mũgathiĩ. It is not about where you are. It is not about whom you are with. It's about being with God. Praise the name of the Lord. Ona no umagare no thie kunene no nduri ungiurira Ngai. Ona no korwo na andu kiria gĩatumaga mathie Misiri ni tondu Misiri they were powers. Ni maugaga mari Misiri ni makugitirwo Babylon. No ngithoma kiugo ni ukuona Babylon yaikorokire igithie kihura Misiri na andu aria Israeli morĩire kũu makiũragwo ni tondu wa gũkararia mũgambo wa Ngai. Praise the name of the Lord. When you reject God, gutire handu atange gukinyira. Mwathani arogocwo. Hatwathomerwo arandĩkĩra aria marĩ ũkombo-inĩ marũa. Mwathani witũ arogocwo. He is lighting to the captives. Na akamonia wendi wa Ngai nĩ atĩ akamacokia bũrũri ũrĩa moimĩte. So regardless of where you are, God's plan does not change. Praise the name of the Lord. Aramero na mwathie kũrĩa Misiri, inyuĩ thiĩi mũrĩme piũ. Ndũĩ kũrĩa andũ makira mũndũ ũigua akauga ndakenjerwo mbuĩkũ gwake na nĩ ciambĩrĩirie gwĩka atĩa. Kũu ũrĩ nĩkuo Ngai agwathĩrĩire. In the book of Acts chapter 17, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ wakũheire kũu ũtũũraga, kwagĩrĩire gũikara kũu mũrĩ na Ngai. Mwathani arogocwo. Arera mbari ya Isiraeli ona mwathie kũrĩa Babylon, wagĩrĩru wa Babylon nĩ inyuĩ no tio. Mwathani arogocwo. Mũthiĩ kũrĩa mũhikanie, mũthiĩ kũrĩa mũrĩme, mũthiĩ kũrĩa mũhoere bũrũri ũcio, nĩ tondũ mahoya manyu nĩmo magateithia bũrũri ũcio. Mwarĩ wa ithe witũ mahoya maku nĩmo marabatarania. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuo Ngai nĩ eraga Isiraeli, no mĩaka 70 yathira nĩngamũcokia bũrũri ũrĩa mwekĩte kĩ moimĩte. Mwathani arogocwo. God knows how to restore. Kĩrĩa gĩothe kĩbataranĩtie Ngai nĩoĩ kũheana.
Maandiko mauga nĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa gĩothe ũbataraga kĩonekanaga. Mwathani arogocwo. Harĩa Ngai arĩ nĩho kĩrĩa gĩothe ũbataraga kĩonekaga. Ndĩrenda tũrore maũndũ maigana ũna marĩa mangĩtũma gũcokererio gwitũ gũkinyanĩre. 6 points ingĩtũteithia twacimenya tũgĩe na ũhoro wa gũcokererio. Ũndũ wa mbere, it is letting God take charge of our lives. Praise the name of the Lord. Twĩtĩkĩrie Ngai oe usukani mĩtũrĩre-inĩ itũ. Maandiko mauga there are people who have no business with God. Their business is themselves, their own things, and their own affairs. No rĩrĩa tũrĩtĩkĩria Ngai oe usukani mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai ũcio wakũmbire rĩ, ũcio waku ũyũ ũtanaciarwo rĩ, ndũngĩmwĩhokera mũtũrĩre waku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani witũ arogocwo. Ndũngĩmwĩhokera mũtũrĩre. Unajua kuna watu wamekatalia na maisha yao. Wanamwambia Mungu, my life is not your business. It is only the time we shall let our business be God. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Ona kũngĩkorwo kũgũtariĩ atĩa, God is in control. In Isaiah 54 verse 15 and 16. Arauga niĩ nyũmbaga mũtu wa cuma. Nake mũthigari ũrĩa ũnyariraga no niĩ ndĩmũmbĩte. No gũtirĩ ithaga rĩa ũũru rĩkagĩrĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Arauga kinya thũ ĩyo wonaga ĩ nene. Those mighty warriors that you think nĩ thũ nene, Mwathani arauga nowe wamombire. Ona mũndũ ũcio ũkwagithagia toro, ũtũmaga wage thayũ, no Ngai ũmũmbĩte. No akauga there is an inheritance of the children of God. Gũtirĩ ithaga rĩa ũũru rĩgeka atĩa? Rĩkagĩrĩra. So let God have control over your life. Number 2, God has given us authority to change circumstances in our lives. When we apply faith, we take charge of circumstances. Na nikisiraeli merirwo atiriri, muthie Babyloni muhoe, ni tondu ugaciru wa Babylon niguo ugaciru wanyu. Ni maita maigana uhoire undu ucio. We fail to pray, but we complain a lot. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. So we have the authority to take them to hinya iguru ria miture. Abereria kurathira muturire waku. Start talking positively about your life, and you will dominate it wholly. Number 3 irauga atiriri, captivity ukombo nduturaga thina nduri miri. Bwana Yesu asifiwe sana. Thina nduri miri, thina ucio winaguo ndungitura if at all you are with God. Praise the name of the Lord. Aisraeli merirwo miaka 70 yathira no ngamugira. My sister, my brother, that problem that you may feel need to be restored. God is coming to restore if you purpose to live with him. Praise the name of the Lord. Kirekano gikauga kiriro no kuraririra no gikeno giokaga o rucini. Kiriro no kuraririra no gikeno giokaga o rucini. Praise the name of the Lord. So you can be weeping, but joy is knocking at your door. Praise the name of the Lord. Number 4, God has good plans for you, and that these plans are for your future and a hope. More than your logo. Gayane na mufango mwega iguru riaku. No kona dole modole wa kwira. Nyakufangagira wega. But remember, the original plan of God is good. Praise the name of the Lord. Let us give a clap to the Lord. Wenda shejagia. Ile mano shejagia na maodo mothe no mashegie.
Ado anyuno macheje, but God does not change. What he said, his promises are yes and amen. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Proverbs 23:17 yakauga atiriri, ati kirigiriro giaku gitikora. Ndukanerirĩrie maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa atendi arĩa aganu. Wĩhoke Ngai nĩ tondũ kĩrĩgĩrĩro gĩaku ona gĩaikara no gĩgakinya. Mwathani witũ arogocwo. Na Paul agatũririkania harĩa marũa marĩa tũgũthomaga atĩ ũngĩkorwo ũndũ nĩ wonete ndũwĩrĩgagĩrĩra. Na tuoguo ndũkamake nĩ marĩa ũgeragĩra. Kĩrĩka Paul akĩandĩkĩra kanitha wa Roma arauga nĩ tũcayaga. Nĩ gũcaya tũcayaga mũtũrĩre-inĩ ũyũ o tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro. Praise the name of the Lord. You groan with hope. That problem should not cut your hope, but you should groan with the hope. Akauga kĩrĩgĩrĩro nĩ maũndũ marĩa mũtarĩ namo wĩrĩgĩrĩire nĩ ũkamona. Hebrews chapter 11. Ateke wĩtĩkio nĩguo tũmenyithagia maũndũ marĩa twĩrĩgagĩrĩra atĩ nĩ mama. Maũndũ marĩa tũtonaga atĩ marĩ ho. Nĩ tondũ ũrĩa ũkaga kwĩ Ngai no nginya etĩkie atĩ Ngai arĩ kuo na nĩ arĩhaga andũ arĩa mamũcaragia nama. Praise the name of the Lord. God is a rewarder. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Number 5, God listens to our prayer. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ athikagĩrĩria mahoya maitũ. Twamũthaitha na twamũhoya, Ngai nĩ aiguaga. Mũtigecirie Jehova ndaiguaga, kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia, na inyuĩ muma njĩra-inĩ cia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũgecirie Jehova ndakũiguaga. Pray and God will hear. Mwathani arogocwo. Kĩrĩkanĩro gĩkauga mahoya ma mũndũ mũthingu nĩ makinyagĩra Ngai. Maandĩko matwĩrire Aisraeli makĩrwo mũngĩkahoya ihinda rĩu nĩ ngamũigua, na mũngĩkanjaria nĩ mũkanyona. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mũico kauga ngwatanĩro itũ ĩngĩkorwo tũrĩ na Ngai, if we are with God, it doesn't matter who is against us. Praise the name of the Lord. Tũrĩ na Ngai gũtiramakania no rĩ kinyume na wewe. Maandĩko marauga maũndũ mothe, all things, all people, everything will work together for your good. Praise the name of the Lord. Babylon yarutaga wĩra wa gũcokereria Israeli. Ũngĩthoma thĩinĩ wa buku ya Habakkuk chapter 3, Habakkuk akira kwĩũria ciũria. Kĩrĩkanĩro kiugaga Ngai akiuga nĩ akũhũthĩra Babylon nĩgetha arũnge Israeli. No akiuga Babylon no akamĩnina, no akũmĩhũthĩra. Mwathani arogocwo. Ũruo no ngĩũka mwena waku. It is not for your consumption. Praise the name of the Lord. It is to prepare you. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo njugaga ona ũngĩrumwo, don't consume it. Harĩ mũtumia watwĩraga atĩrĩrĩ, warumwo rore kana nĩkĩo manĩrĩ. It is not for your consumption. If you abuse, it's not about you. It's about preparing you. Nĩ cuma ĩkĩgererio mwaki-inĩ. Nĩ tondũ kĩrĩa cuma yagĩrĩire gũtheria ndĩcinaga. Ĩcinaga kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akauga atĩ maũndũ marĩa tũcayaga tũrona kĩrĩgĩrĩro twetereire gũkaguũranĩrio kwa Ngai nĩgetha kĩrĩgĩrĩro gitũ gĩkinyanĩre. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. We are being restored. My sister, be ready to be restored. Ĩtĩkĩra gũcokererio. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na Ngai. Regardless of this journey, teno yathiĩrĩirwo nĩ Israeli, ririkana God has a good plan for you today.
And may this be fulfilled in your life. Ate mufango wa Ngai wambĩrĩrie kwĩyonania. Wambĩrĩrie kũmenya mahinda marĩa Ngai agũcereire na nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ. God has visited you. Ngai nĩagũcereire na ibataro rĩu rĩaku. Ngai nĩagũcereire na thĩna ũcio ũrĩ naguo. And he is restoring you back to the original plan. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Aisraeli mangĩamenyire atĩ Ngai aramarutĩra wĩra nĩgetha makinyanĩre, nĩ mangĩagocire Ngai. No Ngai Jesu akĩmera, mũngĩũĩ maũndũ marĩa marehaga thayũ, mũngĩmamenyete mũtingĩninwo, mũngĩũĩ mahinda marĩa Ngai amũceragĩra mũtingĩninwo. Praise the name of the Lord. Ihoya ritũ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, that we may bless maũndũ marĩa marehaga thayũ, na twĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa Mwathani atũcerera. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩno Ngai atũcereire, may you allow God to take control. May you give yourself to God and let him have his way. Aisraeli makĩgiria Ngai oe kanya, makĩgerera mathĩna-inĩ marĩ maingĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ, God has visited us. Praise the name of the Lord. And you may purpose to let God take over. Mwathani arogocwo. Aisraeli ona mageria kũrĩra Misiri, kĩrĩkanĩro kiugaga marũmĩrĩirwo kũu na makĩũragĩrwo kũu, nĩ tondũ nĩ maregire mũbango wa Ngai. Kwa ũtekanio tũirio regete mũbango wa Ngai. Neno umewahi kulisikia, lakini hujakata kauli. Unamwambia Mungu sio leo. Unamwambia Mungu, I'm not ready for you. Today, if you allow the visitation of God in your heart, the plan of God will be fulfilled. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndenda tũrũgame nĩgetha tũhoe na nĩgetha tũcoke tũrĩkie. As we start, I want you to take a very short time in your heart. Search your heart. Chothereria mũtũrĩre waku. There are so many gaps in your life. There are so many broken pieces in your life. You have not really given God a chance when he visits you. And you would like to tell God, Lord, I'm here. Save me, Lord. God is the author of your life. He's the one who has sustained you this far. But he says today, may you remember, may you know the visitation of God. I'm knocking at the door of your heart. God is knocking at the door of your heart. He is knocking at the door of that problem. Will you open for him to dine with you? Praise the name of the Lord. Remember, the plan of God was good from the beginning, but he had no praise in the heart of Israel. They rejected him for a long time until they went to captivity. Jeremiah kegeria komareria, but they truly rebelled. Would you let God have his way? Doka hitoke mwathani o jiwe reda o geshe reda aria ageda hoya doka hito Jesus. Just lift up your heart as you worship God. Soda hoya oji were da onge sherena aria ageda hoya doga heto go kage tine kiya ada nyonyo waku di
mundu ungienda kwamukira Jesu. Jesu no aracaria, he is trying to restore broken hearts. Wigikaro giki, and you'd like to tell Jesus, have your way in my life. I want to be shaped by you and to walk with you. Nikore toshio. Kungikoro gutire, let us pray. Father Lord, we thank you. Nitwagucokeria ngatho ithe witu mwega. We ni watucokagiriria ithe witu kuria turite. Owe wacokereirie Israeli kuma matura ma Babylon. Ukimera ni ukamaruta matura maria magakorwo manyaganite Ngai. Umacokererie bururi uria wi wao ithe witu mwega. Nitwagucokeria ngatho muthenya wa umuthi. Ni tondu nitunyarirekeire mabururi matiganite. Mabururi ma maundu ma guku thi. Mabururi ma mekire a maundu. Mabururi ma arata na maundu matiganite. And you have told us, oh God, ati ni uratucokereria bururi uria wi witu Ngai. Lord, may you remember us today. Ugitucokereria hau hari we Ngai, nitwacokia ngatho. May you remember us. Turirikane o mundu Ngai. Kuria tungikorwo Mwathani tunyaririkite. In the gaps that we are having in our lives, you are the great restorer. May you restore us, oh God. May you restore our families, oh God. May you restore our work, oh Lord, our farms, oh Lord. Everything that is attached to us, oh God. May you bring restoration. May you restore that heart that is totally broken. Cokereria ngoro ĩyo ũrĩtwo nĩ hinya. Ngoro yagitegekano Ngai. No mĩcokereria ithe witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra nene Ngai. Watwĩra nĩ ũgũtũcokereria tũkuma gĩikaro gĩkĩ Ngai tũcokereirio wega-inĩ waku. Twĩnyihia na twagũtĩa Mwathani tũkĩhoya gũtwarana nawe in all our lives, oh God. This is a prayer of faith in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit we pray. Can we all say amen? Can we all give a clap to the Lord? Praise the name of the Lord. Say that I'm restored. I'm ready to be restored. I'm ready to be taken back to my original position. I'm ready to be perfected by God. Mwathani alogocungaia mũrathime na mwĩke wega. Nĩkũhetwo ngeithi nĩ mũtumia wakwa na ciana nĩ mũkũhe ndĩmũtwarĩre. Nĩ mwamũkĩra ciake. God bless you. Tukugĩa na ihinda rĩa kuoya mũhothi. Yeah. Deacons. Mwathani agocwo. Andũ arĩa mena bahasha cia tithe nĩ mũgũka nacio nĩguo tũhoe hamwe tukĩharagĩrĩria kũhoya nĩ ũndũ wa mĩhothi ona iheo iria tũgũkorwo tũkĩhe andũ a Christian education. Kindly, I don't remember about share tithe, come forward. Deacons, no murugame muheane, kugikoro kwina andu matari na bahasha share tithe, no muheane as they come. Baba mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twacokia ngatho na twakwambararia nĩ tondũ waria na ngoro citũ na twatuĩka kũhũna kiugo gĩaku Ngai. Mwathani, hena ndungata ciaku cirũgamĩte mbere yaku mokĩte na icunjĩ ciao cia 10 ona kwĩna angĩ mekũheana mĩhothi yao
ona angĩ mekũheana iheo ciao nĩguo citwarithie ũhoro wa Christian education na mbere, ona angĩ me mĩciĩ-inĩ arĩa maratwĩrorera nenda-inĩ maratũmana pay bills, ona arĩa megũkũ Ngai megũtũmana cio ciothe Mwathani twarehe nĩ ũndũ wa kwathĩkĩra kiugo gĩaku kiu gĩtwĩraga tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri Ngai, ona kiu gĩtwĩraga Mwathani twathũkũma tũkarehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩguo tũkũmĩre thũ na memenyi na nyanangi. Mwathani tũragĩũka na wĩtĩkio atĩ ũguo twĩrĩte Ngai nĩ ũkũhinga Mwathani tondũ nĩ twathĩka. Mwathani rora ndungata ciaku na ritho rĩaku rĩatha kũrĩ angĩ Mwathani mararehe mbeũ makĩhanda na wĩtĩkio nĩ ũndũ wa maũndũ mahĩngĩcanĩte kwao, nĩ ũndũ wa ironda menacio, ona nĩ ũndũ wa maũndũ marathiĩra maritũ Ngai. Ona kwĩna angĩ marehete ngatho ciao Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ manene na manene umekĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai. Kwĩna angĩ Mwathani maroka ona matarĩ no nĩ maretĩkia tondũ nĩ ũramona Ngai nĩ ũkũmahe. Kĩamũkĩre ici ciothe Ngai iheo twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku tondũ wĩ Ngai Mwathani na nĩ ũrathimaga andũ aku. Reke ihane mũtararĩko mwega ũkiuma gũkũ thĩ Ngai ũkinye kũu matu-inĩ. Nĩ thengiũ tondũ nĩ watũririkania wĩ Ngai wa kahinda kangĩ, you are a God who restores. No gatwĩra Mwathani nĩ ũtũiguaga rĩrĩa twakũhoya. Nĩkĩo tũrahoya tũrũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Tukiarĩria Mwathani maũndũ marĩa mathũkĩte thĩinĩ wa finances citũ, tukiarĩria mabiacara, tukiarĩria kũrĩa andũ mandĩkĩtwo mawĩra, tukiarĩria mĩgũnda Ngai, tũgĩtĩkia nĩ ũgũtwĩkĩra restoration Mwathani tondũ twĩraga nĩ ũiguaga kĩrĩro gitũ Ngai. Andũ aku Mwathani nĩ makũrĩrĩire ihinda iraya nĩ tondũ nĩ kwagĩte mbura Mwathani, mĩgũnda ĩkoma Ngai, tũkaga gĩa kũhe mahiũ maitũ, tũkaga maĩ Ngai, ona economy itũ ĩgathũka Mwathani. Na rĩu no tũrakũrĩrĩra Ngai tũrũgamĩte haha na tondũ kiugo gĩaku kĩarekererio na gĩatwĩra nĩ wĩiguaga Ngai, gĩtũigue Mwathani ũturĩrie mbura ya kĩmera Ngai, ona ningĩ tũthondekere economy Mwathani. We nowe watwĩra reke tũtikananyihanyihe no hingo ciothe tuongererekage, tũgũkiumagara twĩ Mwathani, tũgũthi kuongerereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩu itheru rĩa mũrũguo Jesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Amen. But I don't know how I did it. I made it
I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. I made it through. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. Oh, but one thing I know, Jehovah took it over. That is how I made it through. I made it through. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. I made it through. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. Say, I made it through. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. We made it through. We made it through, and we don't know how we did it. Tikarevi na nini tute damasharia na ihenya hau. Wathani agocwo. Wathani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩtwa nĩguo ndetwo Elda Macharia Agĩcũhĩ. Elda wa Utugi District, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Na rũgama haha nĩgetha ndũgame ithenya-inĩ rĩa Christian Education, nĩ tondũ ũyũ nĩguo mũthenya wao, na nĩ maratwĩtĩte na magatwĩta na hinya mũno na kwĩnyihia kũnene nĩgetha tũma support. Arutani kana orĩa mathomithanagia nĩo itugĩ cia bũrũri, nĩo itugĩ cia mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ ithuothe we ũrĩ hau ũrĩ ũtari ũguo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wahĩtũkĩra moko-inĩ ma mũrutani. Nĩ kũrĩ kana gũtirĩ? Mũndũ wothe ũrĩ haha nĩ ahĩtũkĩire, na kuoguo nĩ wega mũthenya ũyũ wa Christian Education tũrũgame nao. Na ngwenda twĩke ũndũ ũyũ na ihenya, tiga nĩ mathaa ingĩamũhe karũgano nĩgetha mũmenye mwarimũ nĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ, no tũtikũgana ũmũthĩ nĩ tũrĩgana mũthenya ũcio ũngĩ. Ngwenda twambĩrĩre na officials ya Christian Education moke haha. Officials matongoretio nĩ patron wao nĩgetha tũthiĩ na ihenya. Na nĩ mamũhe bahasha. Bahasha ĩyo nĩ thaka nĩwona nĩ ya goro, kuoguo maharĩrie kĩndũ kĩega. Nĩ ngũnyita. Aya, officials marĩ hau kwenda kuona mũndũ wothe wĩtagwo mũrutani kana mwarimũ arĩte raini hau thutha wao nĩgetha nao moke tũthiĩte. Ndauga arutani othe arĩa marĩ na haha mwena ũyũ matongoretio nĩ chairman na registrar moke na haha, na andũ matikaume tutaugĩte kĩrathimo tafadhali. Aya, patron Elda Alice Madengi 5,000. Makofi. Esther Njeri Mwangi 3,000. Chair Lilian Derito 10,500. God bless. Ann Mumbi Muita ndiĩ nĩ cigana no nĩ nyingĩ, ndĩraigua bahasha ĩrĩ nene. God bless you. Purity Kimari 1,000. Elda Lea Gitonga, one of our elders, 3,000. Ann Muthoni 2,000. Alice Kamwere 1,000.
guest muiharirie. Then there is Jackson Dirango, is the secretary, 6,000. God bless you. Hapa tuko sasa. Teachers, God bless you. Registrar, 3,000. God bless you. Rose Kamau, 1,000. Teresia Jerry, 2,000. Mary Jerry Murage, 2,500. Beatrice Gade, Mesha Nyige. Arutani ni mathira. Please, if you are a teacher, uikarete thi hau, uka haha. Aya twariki oguo tuguthie non-teaching staff. Aria marutaga wira makuhaniriirie na mashukuru ta secretary, basa, accounts clerk, all the moke. Aya, mumemba wothe uri haha wa bodi ya shukuru kane guku kane na kuu, please come. Tukirikio uguo members riu aya angi othe ithuothe tuga gutire mundu utari acemania na mwarimu muturire-ini wake, koguo tware raini haha. Members Ephraim Gakuhi tikira guke uri wa mbere. Thank you very much. Asante sana. Tikwanirira no member wothe tikire guka to support gikundi giki. Thank you very much. Angikore mugeni wambe weterere oguo ningugwita. Thank you very much. Asante sana. Thank you Muhujia. Asante sana Elder Mrs. Moreidi. Thank you very much. Wapigie makofi wakikuja tafadhali. Nirauga mahuriro ruhi magiuka nigetha maigue mari encouraged. Asante sana. Andu matirahura ruhi. Thank you Bwana Martin. Asante sana. Watu wa praise hawajapitia kwa walimu. Thank you. Thank you Mr. Karaoke, nakuona sana. Thank you Mr. Wabu. Yes. Thank you very much. Kia Christian Education ni makigite na itari yakwa ko request members iganona matuike guest ya muthenya wa umuthi, anio ndirenda gwita getha tuthie turikiti oguo. Twina guest uretwo Jane Kega. Okay. Mbere ya guest mokite kana makiharagiria guka ni marebangite na program na weo maguriire ni maracokia ngatho ni tondu through those programs ni mahota ku raise 9,700 nicio icio. God bless. So Jane Kega, thank you very much. Pigie makofi akikuja tafadhali. Thank you very much. Jane Kega ni support Christian Education na Girinya, makofi kwake. Then ashokereo ni Priscilla Wanjira. Akikoda kinyite kani yago gitumanite either. Aya Margaret Murage. Aya Mase Kafugwa. Masi Kafugwa ahuriro ruhi ni agutumite through M-Pesa 10,000 shillings. No gukoro kuri mundu ungi tutana gweta ani a request tu kana ni agutumitwo. Well, ni ne gutumitwo ni mwalimu ani Elder ugwitwo Elder Moses Kuria. I don't know how much ya kudumite ona nito demo ciari ani demo member wa body dina ciakwa. God bless you so much. Ngai athi na mbere na kumwika wega na kumwenda even as we continue to support one another. God bless you so much. Murugame nigetha turikie na kirathimo.
arĩ wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara-inĩ ciothe. Amen. Amen. Twarekia service ya muthenya wa umuthi o mundu wothe aigue murathime Ngai atuhe kiumia kiega kiyurite irathimo ciake. Bwana asifiwe. Na niĩ ngutongoragia njĩtagwo Martha wa Ngui nĩ honokete na ngenda Jesu. Tukuma gucokia ibuku festre na rwĩmbo 296 rwĩ hau thĩinĩ wa program ona mbuku-inĩ cianyu. Dogoria mwathani aniene go ken